Kuringana na mubunge wa Gatundu ya Rugongo Wanjiku wa Kibe, waki wa barabara iria igukorwo igituikania matura ma Githobokoni guthii Juja kaunti-ini ya Kiambu igukorwo iri uteithio munene kuri muingi wa mwena uyu, kuona ukoretwo ugitigwo na thutha hari uthii wa na mbere kwa ihinda iraya. Makiria ma muigana wa ciringi mirioni magana mugwanja nicio igukorwo ikihuthika hari waki uyu. Wanjiku wa Kibe akiuga makiria ma kilomita 100 no igukorwo igikirwo rami matura mothe maria marigiceirie Githobokoni. Ikuhingura itura ritu na njira nene muno. Ni tondu riu ni kuga ni gukorwo ikirehe andu marakiraniria haha, andu marathii nginyo mwena wa Nyandarua nimekugihota mukorwo makigera guku uguo. Mundu urenda guthii Murang'a ino ni bypass ni eguthii uguo acoke Matara aringe. Ni uguni munene muingi ugukorwo ukirahira riu makiuga mari na mwihoko munene barabara ino ni gukorwo ikirika na yambiririe kuhuthirwo amu matoire mereirwo ciiraniro nyingi itacokaga kuhinga. Twaheana bara ithondekwo wega, ndikae guthondekwo teyo turaigwa ngano ciayo, ithondekwo andu akorwo ni handu hekwenda karabati agekirwo karabati njega, na andu aria maraitirerwo kwao ni tukwenda onao marorwo nigetha tutigirire ati gutiri mundu twahitiria barabara yo igithondekwo. Oho muingi ni uritie mwene kandarathi uria uhetwo wira uyu gukuruhania mbeu njithi a mwena uyu hari waki wa barabara ino, na oho gutigirira ni athondekwo kuringana na ikiro iria ciagiriire. Kuguothe ngari ni igukorwo igikuwa andu magithie kuo, uguo ni turakena na tugacokia ngatho ni tondu miaka iria iho miaka taru na miaka 60 tuturite tuhenetio. Tiriganirwo twina bara irakwo itagwo ya kuma Gatukuyu kairi guthii Matara, na bara iyo ikoretwo irikiriro kinene muno kuri ithuĩ. Mwene kandarathi injinia Mbugua augite aruti wira gicunje kia 70 hari 100 megukorwo maumite gicigo-ini giki, akiuga waki uyu ni ugukinyanira uria kwagiriire na igwakwo na ihinda ria mwaka umwe na nuthu, na riera ringitutia no turikie mbere ya mwaka na nuthu uthirite. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.